gukuhitha no yahithite kuhithane ni yahithite na hatikire ndu tugakira Ngai itu wi mwega na ni wagiria Jehova Ngai mutura muoyo ni tondu utugi waku Ngai ni wa tene na tene ni muthenya wa mandi ingitwagairwo ni Ngai tondu utugi no hotani wake na ni wega kwira Ngai itu ni wega na ni agiriire maundu-ini mari mothe ndenda orahura indo igana no mere ni tukinyire kanitha-ini wa Njata TV utheri wa ruriri na riu nake mutungatiri ni agikinyire na washirika ni ndirakimenya ni mugikinyirite na ni wega gwira ni wega uikara giti kia ha mbere tugakiraga Ngai witu wi mwega na ni agiriire ni wiki ya magania tondu ni wiki tuhetwo thayu thiini wa bururi witu na tuhakikiheo gikeno naguo hinya wa mahayo gakiruta wira tukiuga ati andu a Ngai twirire Ngai witu wi mwega Jehova ni wagiriire na gutire na Ngai ungi wa kunenehio na wa kwambarario tawe gutire Ngai ungi wa guturirwo ndukire Ngai uri hinya ndukire Ngai uri uhoti Jehova Ngai oigua mahoya no kamacokia amukira ngumo no goci na gitio ni tone ciaku Ngai rekei tuthie mbere ya Ngai twire Ngai witu ni wega na amukire ngumo yothe no goci Jehova Ngai we uturaga tene na tene muthamaki mwega na muigwetha rucini rwa umuthi ni turi mbere yaku na mbere ya Murungu gwata mbere roho mutho na raika kugona kia muci wa matuini tumenyete na tugakura ati we niwe Jehova Ngai uria uturaga tene na tene na niyo tumite tukorwo twi muhuro wa riwa ihinda-ini riri no gatuiga kuo nigetha tugutungatire tukwambararia na tukunenehia Jehova muthamaki mwega na muigwatha amukira ngumo na ugoci na gitio ni toni ciaku Ngai turekere meka na mahitia muthamaki mwega amu Jehova mundu witagwo mundu ndari athera ta uria wendaga no ni tondu uturite wi mutheru no turite wi mutheru turekere meka na mahitia Jehova Ngai mutura muoyo thuthuria ngoro citu thuthuria meciria maitu muthenya wa umuthi thuthuria mithiire itu muthamaki mwega nigetha tuiguire tha uturekere no tutherie na thakame theru ya Murungu Jesu Kristo muthamaki mwega na muigwatha na nigetha kuiguru gukirwa wi mutheru ni araika na theru othe na ithuĩ twĩtĩkĩrĩka gũkũ thĩ kuga wĩ mũtheru na gũtirĩ na Ngai ũngĩ wa kũnenehio na wa kwambarario tawe we nĩwe tũrathaithire we nĩwe tũrĩrĩire Jehova Ngai mũtũra muoyo we nĩwe ũiguĩte kĩrĩro gwitũ we nĩwe ũiguĩte gũthaithana gwitũ Mwathani na rĩu nĩ ũtũhete ihinda rĩngĩ na ũgatũhe wiki njega na ya kĩrathimo na ya thayũ rĩu ningĩ Ngai wakwa ngona ũkareka ngoro citũ cinamũke ũkareka ngoro citũ igĩe na hinya ũkareka ngoro citũ igĩe na kĩrĩgĩrĩro thengiũ Jehova Ngai tũrĩa ũtũraga tene na tene Mwathani oi Jehova Ngai amũkĩra ngumo yothe Mwathani Ngai amũkĩra ũgoci wothe Jehova Ngai mũtũra muoyo amũkĩra ngumo yothe mũthamaki mwega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ na mĩhaka yaguo na kaunti-inĩ ciothe Mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi ĩndĩ tondũ we nĩwe ũthondekaga kĩrathimo na ũgatha kĩrathimo na kuona nĩ ũgĩathĩte nĩgetha gĩikare ngoro-inĩ citũ na thayũ ũikare ngoro-inĩ citũ Mwathani ona ũikare thĩinĩ wa bũrũri witũ mũthamaki mwega nĩ twakwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Ngai maũndũ mothe Jehova Ngai tũgũkorwo na mawiki ĩno tũranjĩrĩria Mwathani baba nĩ twamaiga mbere yaku na mbere ya Mũrungu gwata mbere roho mũtheru na araika ũka Mwathani tondũ tũtingĩhota gwĩthondekera ũtarĩ ho ũka nĩgetha ũtũtongorie ũka nĩgetha ũtũgitĩre ũka nĩgetha wanjanĩrie na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩa ũmũthĩ Jehova ũka nĩgetha ũtũrĩithie ũka nĩgetha ũtũthamakĩre Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi wata igongona inene na rĩa magegania rĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũrakĩrĩria kũrĩiga mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha Jehova wĩtĩkĩra kũrĩikaria nĩgetha wĩtĩkĩra kũrĩthamakĩra nĩgetha na ithuĩ tugĩe ũhotani wothe nĩ waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu weka ũguo mũthamaki mwega na mũigwatha-rĩ ũgoci wothe na ngumo yothe nĩ yaku Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa studio na mũthamaki wa thayũ nĩ wega nĩ tondũ wa Njata TV nĩ wega nĩ tondũ wa Njata FM Mwathani Jehova amũkĩra ũgoci wothe Ngai thengiũ Jehova nĩ tondũ wa arĩa tũrutithanagia wĩra hamwe thengiũ nĩ tondũ wa program ciothe Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwĩra nĩ wega amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ ciaku Ngai rekereria roho waku Mwathani thengiũ nĩ tondũ wa management yothe na director witũ Mwathani rekereria roho waku Ngai rekereria hinya waku rekereria ũthamaki waku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu rĩu weka ũguo Jehova Ngai tondũ tũraga muoyo nĩ tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani nĩ tũrenda gũikara tũkĩrutagwo nĩwe Mwathani nĩ tũrenda gũikara tũkĩharagĩrio meciria maitũ nĩwe Mwathani amũkĩra ũgoci ũgĩtũrathima Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa makinyĩte thĩinĩ wa kanitha wa
Njata TV mwathani marathime kangoro ciao maundu mega ikangoro ciao maundu ma utugi na mathayo rekereria roho waku mwathani ni tondu kuri matari na hinya rucini rwa umuthe na reke thiini wa kiugo giaku mamukire hinya kuri matari na thayo rucini rwa umuthe no ni tondu wa kiugo giaku muthamaki mwega ri reke mamukire thayo Murungu uri tha kuri marwarite na me mathibitari mwathani oi Jehova Ngai mutura mwao ni turaria thayo thiini wa ngoro ciao ni turaria kuhona thiini wa muturire wao ni tondu thana utugi iria moko-ini maku Ngai weka uguo Jehova Ngai uturaga tene na tene Murungu uri tha no turathie na mbere gucokeria ngatho ni tondu wa mbura Jehova na tondu wa kemera thie na mbere guturathima thie na mbere gutuikaria thie na mbere kugia hamwe na ngoro citu thie na mbere kugia hamwe na bururi witu thie na mbere kugia hamwe na uthamaki uyu tuhete na weka uguo nguma nogoci na gituiro gucokerera na ni thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Ngai tu aromurathima na Ngai tu aromwika wega maundu-ini mari mothe tondu utugi wake ni wa tene na tene amen amen amen. Guku tikungi ni Njata TV utheri wa ruriri nayo tabarira ni kiugo kia umuthe nie na nie ngetwo Bishop Paul na wega wa Ngai ni unjiganite amugukinyaniria muthenya na uria ungi ngwiraga ni kiama na ngwiraga ni uhotani no tugi na unene wa Jehova Ngai thengiu ni tondu inyu marahukite na kanitha wa Njata TV thie na mbere kundumira ndumiriri yaku 0701 17 17 na Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na ti undu-ini umwe ni maundu-ini mothe tukianjiriria wiki ni turetikia Ngai witu ari hamwe na ithuĩ ni tondu worithi na ugitiri na umenyereri na unene wake hihi ngoro yaku ni kionete hotani tore na ni nyonete gukinyaniria ihinda riri twina thayo na twina wega wa Ngai ni ngukuririkania wiki ethirite tukoretwo tukiaria uhoro wa muthingi na ni tukoretwo tukuritia muthingi kundu kuraihu tondu uria urona nyumba iraihite na iguru noguo naguo muthingi urutagia kundu kuraihu tugikirutia muthingi kuma kwi Adamu tugikurutia muthingi kuma kwi Ibrahim tukite turutitie mithingi ya Isaka mithingi ya Jakubu tugiyuka uguo nginya riu tuikinya haria tuikinyite muthenya wa umuthi na Jesu ni mwathani tondu wa wega na utugi wa Ngai tukite twikinya muthenya wa Friday ria twatigania nigetha tukiheo weekend njega na yathu na Ngai nierekirio ria twahoire na niguo twakoria ati Gideon mucie wa uria wahanaga na Gideon uria ari mundu utangiatikire Gideon ari mundu na kiote itikagia ni tondu wa mathina na maundu na kuyaga na maria mamurigiceirie no Jehova Ngai akimuhuthira na njira ya nene akimuhuthira na njira ya magegania mundu wa Ngai nake Ngai akigia hamwe nake nake mwira no nginya momore kigongona kia Ngai ya ithe nigetha Jehova Ngai arogocwo nigetha ahande kigongona kingi iguru ria kigongona kiu na nigetha muci ucio uture wi wa kirikanio no uture wa igongona ria Ngai na ni hari rwimbo ndiraririkana tuinaga no gukurikania ndirakuririkania haria twakinyitie Gideon nerirwa momore kigongona kia Ngai ya ithe tondu niyo yahitithirie nyumba yothe ya Isiraeli kigongona kiria eragwo momoreri ni kia Ngai ya ithe tondu nikio kiahitithagia nyumba ya Isiraeli nigetha Ngai arehe kirikaniro kingi kieru nigetha Ngai arehe igongona ringi rieru riri rirahitithagia andu rithenge hoke igongona ritari ria kuhitithia andu mwathani arogocwo na nikio turathi na mbere tukoiga atiri ndiramenya kiria kiana hitithia andu kwanyu ndiramenya kiria igongona kiria kana handika kwanyu no tondu wewe hona no igwete ndumiriri na yakiugo kia Njata TV utheri wa ruriri kanitha wa magania uyu tuhetwo hena ihinda riaku mundu wa Ngai ria gwaka muthingi kuma we guthie na mbere amu ndungikora ati maguka manyu ni mathukitie thie na mbere guthukia ndungikora baba wanyu kana mamu wanyu ni mathukirie nayo thie na mbere guthukia no ni kuri na undu ungikika uthamaki-ini waku utuike gikuri kia mucii wanyu utuike gikuri kia muturira waku utuike gikuri gia itura rianyu utuike gikuri kia bururi witu ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo na hau niho twathiite na mbere gukinyirira uhoro ucio wa Gideon uria ekire nigetha amomore na Ngai tu aroturathima na tuike wega thengiu ni tondu inyu mwarahukite ashirika akanitha wa Njata TV na mukanjira ni mwarahukite wega na kanitha ni uramukinyirira wega pio Ngai witu aromurathima na aromwika wega riu Gideon ni akirikiria gwika uguo na roho wa Ngai ukigia hamwe nake na roho wa Ngai warikia kugia hamwe nake ati hinya wa Ngai wa agika maundu manene agika
maundu ma ucamba akihonokia Isiraeli tondu Ngai niagia hamwe nake na niagia na muthingi wa gutwarana na Ngai na kwagĩa na kigongona kia Ngai thiini wa Isiraeli. Umuthi ndenda Ngai agituteithia ni tondu twina mithingi mingi tuguthie tukiaragiriria no turikia muthingi wetagwo mucii na nigetha tumenye mucii matuko maya turiri ni ku Saitani aratuyira maitho ni kwarathukiria maundu ni kwaratuthagathagiria ni kwaratwikirira maundu matiganite tugwika ati andu a Ngai nigetha tuhote gutoria muthingi wa mucii wanyu ri uriha muthingi wa mucii witu ri muthingi wa mundu wothe ri uriha na tuguthie thiini wa ibuku ria Ayubu imwe o tugutia muraini wa kiambiriria. Ayubu ni wa mbere huboria Ayubu ni wa mbere Ayubu chapter 1. Hallelujah. Thank you Ngai murathime miri wa githure kuma na Ifasha murajia ni mwarahukita na kanitha wa Njata TV na ni wega umuthi twina hinda riega muno thii na mbere gututumira ndumiriri yaku twire kanitha naku uragi gutwara atia 0701 17 aya twi thiini wa ibuku ria Ayubu imwe andiko makigatiriri kwari mundu bururi-ini wa Uzu wetagwo Ayubu ni tunyitaga oria maundu ma mothe ni maundu wanaigua maundu ma mothe ni maundu wanathoma ona ibuku ria Ayubu ni uri wega no ni kuri na hitho ma mundu wa Ngai o rucine kana muthenya kiugo kia Ngai gitauraga gikigeni kiugo kia Ngai gitauraga na njira ya mwanya tondu roho wa Ngai hamwe nawe hamwe na ithuĩ na ũrĩa arenda ihinda-inĩ rĩrĩ na ũrĩa tũrendwo kiugo gĩkĩ gĩtumĩrĩrie nĩ tũgũteithio nĩ Ngai. Kwarĩ mũndũ wa bũrũri wa Uzu wetagwo Ayubu mũndũ ũyũ atũrĩte bũrũri-inĩ wa Uzu na nĩ twakĩmenya rĩtwa rĩake na mũndũ ũcio rĩ ndarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩria arĩ mũrũngĩrĩru. Amen. Ũndũ wa mbere ndarĩ na ũcuke na kũrũngĩrĩra rĩ maandiko maraiga atiriri kianjĩrĩria kia Ayubu ndikio turona ndari no cuke na ukorwo Ngai arotuteithia umuthi twage ucuke maundu-ini mothe uthuri-ini waku ri na ukorwo Ngai aguteithia ma utumia-ini waku rucini rwa umuthi wanake-ini waku rucini rwa umuthi uiritu-ini waku rucini rwa umuthi uhunjia-ini waku rucini rwa umuthi o haria mundu ari na ukorwo twaga ucuke na ukorwo wa gũcuke mundu wa Ngai riu ningi na ukorwo watuika murungiriru ati muthuri ucio nakoragwo muthuri murungiriru piu mutumia ucio ni akoragwo mutumia wikinyite piu mwanake ucio nakoragwo tondu ni kuri kurungirira na gwikira ni kuri kurungirira ona ni kuri kwa gũcuke wage ucuke mahinda-ini maturi no tuike murungiriru maundu-ini mothe nake Ngai ni atwaranaga na andu acio matari ucuke. Ngai ni atwaranaga na andu acio arungiriru hoyaga Ngai kwaga ucuke tondu andu ringi mena macuke matiganite no muthenya wa umuthi wioere kiugo giki uge Mwathani ndeithia kwaga ucuke Mwathani ndeithia kurungirira maitho-ini maku Ngai thengia maitho-ini ma andu amwe andu managirira maitho-ini ma andu manarungarĩrĩra wega piũ maitho-ini ma andu managocuka makĩonwo nĩ maitho ma andu maitho-ini ma Jehova Ngai tuoneka uroneka ũtariĩ atĩa. Ndungata ĩno ya Ngai yetagwo Ayubu arĩ mũrũngĩrĩru maitho-ini ma Ngai na ndarĩ na ũcuke orona hanini. Ũguo mũciĩ wa mũndũ ũyũ kana maũndũ ma mũndũ ũyũ rĩ matiarĩ na ũcuke na maundu make mari marungiriru kio yathi na mbere ikoiga atiriri naguo turahoya na ni asiarire ario mugwanja na airetu atatu Mwathani arogocwo ni asiarire ario mugwanja ni asiarire ario mugwanja na airetu atatu uguo ciana cia Ayubu ciothe ciarĩ 10 Ngai arogocwo na gatuika murungiriru turenda tuone mĩciĩ itu turenda tuone mithingi ya mĩciĩ itu turenda tuone kiria tugũikara nakio muthenya wa umuthi nigetha tuketũrĩkĩrĩria ũhoro wa mithingi ĩno ya mĩciĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ayubu nĩ aheo ciana thengia andũ a Mombasa mũranjĩra
Mwena thayo na kanitha wa Njata TV andu andua Marcellus ni mwarahukite wega ndumiriri atukinyira wega pia andu Ngai njira haria urarahukira na Ngai twarogoco ande tucoke kwa Ayubu ena anake atandatu ena anake ni aciarĩire ariũ mũgwanja na airĩtu atandatu ningi ũhiũ wake ri warĩ ng'ondu 7,000 na ngamĩra 3,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 500 na digiri cia mũgoma 500 na arĩ na ndungata ciake cia mũciĩ nyingĩ mũno mũndũ ũcio rĩ agĩgĩtuĩka nĩ mũnene kũrĩ andũ othe a mwena ũrĩa wa irathĩro. Amen. Ngai nĩ atũteithia kũmenya mũndũ arĩ mũtongu, mũndũ arĩ mũrathime, mũndũ arĩ muonekanĩre nĩ ũtonga tũtangĩhota gũtaũra wega no nĩ atĩrĩrĩ ona cio ngombo iria ciarĩ gwake rĩ ciarĩ nyingĩ. Mwena wa kĩambĩrĩria nginya hau tũramenyithio maũndũ ma Ayubu na tũkamenyithio ũtonga wa Ayubu na tũkamenyithio family ya Ayubu. Mwathani arogocwo. No nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrenda kũmenya mũthingi warĩ kĩ. Mũciĩ nĩgetha ũikare ũguo rĩ nĩgetha mũciĩ ũtũũre ũguo rĩ na nĩgetha mũciĩ ũrĩa ũrĩ naguo rĩu tũmenye ũrĩa ũgũikara rĩ na tũteithio nĩ Ngai tondũ akorwo kwĩ maũndũ mathũkanĩte mĩciĩ nĩ mĩthũkanu nĩ mĩhĩngĩcanu no tabarĩra-inĩ ya kiugo kĩa ũmũthĩ kũrĩ ũndũ Ngai angĩkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ ũndũ Ngai angĩtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ mũtũrĩre-inĩ waku, kũrĩ ũndũ Ngai angĩtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere ũrũngĩrĩre na wage ũcuke maitho-inĩ ma Ngai tondũ Ngai nĩ atwaranaga na andũ arĩa arũngĩrĩru, Ngai nĩ atwaranaga na andũ arĩa matarĩ ũcuke maũndũ-inĩ mao mothe. Mwathani arogocwo. Haya na rĩrĩ ariũ ake nĩ mathiaga makagĩa na iruga kwa mũndũ o ũmwe wao o mũthenya wake wakinya. Point number 1, ariũ ake nĩ mathiaga makagĩa na iruga o kwa mũndũ na iruga rĩu rĩakinya rĩkorwo rĩ gwaku tũgaka tũgakinya gwaku tũgakĩrĩa wega na tũgakĩnyuoro wega. Ningĩ gwacoka gwathondekwo kwa ũrĩa ũngĩ na kuo gũgathiĩ oro wega. Ngai arotũteithia. Na igongona rĩrĩ athiaga atĩa na hane wa Saitani ageretie gũthũkania mĩciĩ. Nĩkĩo kuona mũndũ na mũrũ wa nyina matingĩaranĩria, nĩkĩo kuona mũndũ na mwarĩ wa nyina matingĩtindanĩra, gũtigĩa na ihinda rĩa gũcokanĩrĩra tondũ kĩrĩa Saitani arenda gũthũkia nĩ ngwatanĩro. Kĩrĩa Saitani okaga kũnina nĩ ũhoro tondũ hĩndĩ ĩyo mwĩna ngwatanĩro thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Kwĩ maũndũ mwaragĩrĩria maingĩ mũno, kwĩ maũndũ mũngĩnyitanĩra maingĩ mũno, kwĩ maũndũ mũngĩkĩra na hinya maingĩ mũno, kũrĩ ũmwe wanyu ũngĩkorwo agwĩta mũmwe. Mwathani arotũteithia. Mũciĩ wa Ayubu nĩ watũnganagwo, nĩ wacamanagio na nĩguo maandĩko maratwĩra o mũndũ haleluya. Na rĩrĩ ariũ ake rĩ mathiaga makagĩa na iruga kwa mũndũ o mũndũ wao o mũthenya wake wakinya. Mathiaga makagĩa na iruga. Kanitha twĩtaga family get together matukũ-inĩ maya na Saitani hĩndĩ aronia nĩ ikũrũgama, hĩndĩ aronia nĩ ikwĩhanda, hĩndĩ aronia nĩ mũgũcokanĩrĩra agekĩra mũrimũrũrũ gatagatĩ-inĩ kanyu. Nĩ ngwenda ũnyandĩkĩre ndũmĩrĩri ũnjĩre kana nĩguo atĩ gũtirĩ mũndũ ĩrĩa mwanjĩrĩirie ndĩarĩkĩrĩire Ngai, gũtimenyekaga gwathire atĩa na we yanyu ĩtigarĩte thĩinĩ wa family yanyu ĩra Ngai nĩ wega no mĩhoere tũre tondũ Saitani kĩrĩa okaga kũnina andũ a Ngai nĩ ngwatanĩro nĩgetha mũranwo. O mũndũ etithia na family yake, o mũndũ etithia na mathĩna make. Ũguo tiguo kwarĩ kĩambĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba ya Ayubu. Nĩ manyitanaga, nĩ macamanagia o kwa mũndũ ihinda rĩake rĩakinya. Tareke tũigue ũrĩa gwathiaga wakinya. Ona nĩ marekagia ona nĩ marekanagia mageta airĩtu acio atatũ a ithe wao moke marĩe na manyue hamwe nao. Ngai arotũteithia. Ona nĩ marekanagia mageta airĩtu ao moke nĩgetha marĩe, moke nĩgetha manyue me hamwe nao. Mwathani arogocwo. Thengi wa irimũ wa ndenderu
Raja no akinya kanitha-inĩ wa Njata TV Ngai arokũrathima twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 1. Ũguo rĩrĩa iruga rĩrĩ rĩathiaga rĩgĩthondekagwo rĩ, rĩrĩa andũ amathiaga magĩcemanagia rĩ, o kwa mũndũ hĩndĩ yake yakinya rĩ, magagĩta nginya airĩtu arĩa ao, magagĩta nginya Ayubu baba wao, magagĩta nginya mami wao, magagĩtũngana. Mwathani arotũteithia. Hĩndĩ ĩyo matũngana rĩ, mekaga atĩa? Hĩndĩ ĩyo matũngana rĩ, nĩkĩ gĩathiaga na mbere? Tondũ nĩkĩ ndĩmwĩre tugaga gũtũnganaga kĩmũtugo, no nĩ wega gatagatĩ-inĩ ka gĩtũngano kĩu hagakorwo na igongona rĩa Ngai, hagakorwo na kuonera Ngai handũ, hagakorwo na handũ mũrerera Ngai nĩ wega. Tondũ rĩngĩ mwaka nĩ wahĩtũka, gũtirĩ ũru muona, gũtirĩ ũgwati muona, na Ngai witũ no aikara amũnyitĩrĩire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Aya kiugo gĩathiĩ na mbere koiga atĩrĩrĩ. Aya na nĩgwekaga atĩrĩrĩ, mĩthenya ĩyo ya maruga macio mao ya gũtũngana, Ayubu hanĩho hithuĩrĩ thĩinĩ wa gĩtũngano gĩkĩ, thĩinĩ wa mahinda maya matũnganaga, nĩ kũrĩ ũndũ ithe wao ekaga arĩwe Ayubu. Na nĩguo tũrona atĩrĩrĩ, na nĩguo ekĩkaga atĩrĩrĩ, mĩthenya ĩyo ya maruga macio rĩ mao rĩ yatũngana rĩ, Ayubu rĩ nĩgũtũma atũmanaga akamatheria, agokagĩra rũcinĩ tene, akaruta mahaki ma njino maringaine na mũigana wao othe. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ĩno yarĩ hitho hanene mũno makĩria, na nĩyo tũraga matukũ-inĩ maya. Tondũ tothe togũtũngana, Ayubu nĩamenyete togũtũngana, no nĩ kũrĩ ũndũ Ayubu ekaga, akaroka kũmatheria mahinda maya marathiĩ gũtũngana, atĩ akamarutĩra magongona o ta ũrĩa maigana. Tondũ nĩamenyete gũtũngana togũtũngana. Gĩtũngano kĩanyu rĩ, mwatũnganaga tarĩ o mũtugo, mũgakĩrĩa na mũgakĩnyua, na mũndũ agakĩroka gũkĩinũka. Ũrĩa wa gũtuĩka ũguo, tondũ mĩciĩ nĩ kwagĩte thayũ. Mĩciĩ ĩrĩa twĩnayo matukũ-inĩ maya nĩ kwagĩte wendo. Gũtirĩ ũmendaga kũmenya mwarĩ wa nyina ũrĩa wĩ Eldoret kana ũrĩa wĩ na gũkũ Kayole kana ũrĩa wĩ Mombatha kana ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ wenda kũmenya ũrĩa aikarĩte. Mũndũ arenda kũmenya maũndũ make, nĩgetha Saitani atũninĩre ngwatanĩro thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩgetha ngwatanĩro yaga thĩinĩ wa mũciĩ, o mũndũ etithie na mathĩna make. Ngai witũ arotũteithia. Rekei tuone nĩkĩ gĩatũmĩte mũciĩ wa Ayubu ikare ũũ. Rekei tũmenye hitho ĩrĩa ya kĩgomano gĩkĩ na get together no yakwa Ayubu yathiaga atĩa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nĩ igongona rĩathiaga rĩkarutwo, na rĩarutagwo nĩ ithe wa Ayubu. Na ũkohe mũthuri ũranjigua, ona kana hau ũrĩ na bamĩrĩ ĩyo wĩnayo, na twana tũu twaku tũnini, anjĩrĩria gũtũmenyeria kũrĩ ũndũ mwĩkaga, anjĩrĩria kũmũtũmenyeria kũrĩ igongona mũrutaga. Ona angĩkorwo hihi ona ũngĩtamũrwo nyũkwa tondũ no ũkĩmete marege, anjĩrĩria kũhanda mũthingi thĩinĩ waku. Matiũikara tũrĩa tũikaria na mũrũ wa maitũ, matiũikara tũrĩa tũikaria na mwarĩ wa maitũ, na no wega kũgeria gũcokereria na roho wa Ngai. Kaba ũcokagĩrĩrie kũremage, no we mwena waku nĩ ũrutĩte wĩra, we hinya no tarĩ, we mbia no tarĩ. Ti mbia itũmaga andũ macokanĩrĩre, no nĩ thayũ na wega wa Ngai na roho wa Ngai ũtũmaga thayũ woneke. Mwathani arogocwo. Mĩciĩ itũ andũ a Ngai tũgwĩka atĩa nĩgetha kũgĩaga na igongona, nĩgetha tũnyitanagĩre na ndĩgatigwo tha inyuĩ mũcokanagĩra Ngai amũteithie. No angĩ manjirie na matiamenyire kũrĩa gĩathire, na kanitha wa Njata nĩ twaragĩria andũ matiganĩte, twaragĩria andũ angĩ manjĩrĩirie gĩgĩthũkio no ũmwe wao, ũngĩ akĩona na mbeca akĩona ndekwenda, ũngĩ akĩona ũrĩa onire roho mũru ũkĩingĩra. Tũrĩa Mwathani oigire matindĩte na arutwo makĩhanda ngano, no nĩ atĩrĩrĩ magĩkĩiriga wega,
no hindi ya ciatuire kumera magikora ni kwari na thawani kiambiriria mwambitie na thayu mwanjiritie na wendo mwetanaga Mwangi witu mwetanaga Jeni witu mwetanaga ciana cia Wambui witu kirikiriro githiite atia kirikiriro giikarite atia Ngai arotuteithia. Haya reke tuigue horo wa kanitha uyu muciĩ wega wa Ayubu. Haya na oroshine tene akaruta mahaki majino maringaine na muigana wao othe nigukorwo Ayubu oigaga atiriri ario akwa ri no gutuika ni mahetirie no gukorwo ni mahetitie makaruma Ngai na ngoro Mwathani Jesu arogocwo. Ayubu oigaga atiriri ario akwa toko ni mahetitie makaruma Ngai na ngoro ona mundu rahera nginya mehia makiriga toko hindi amarathiana kuuri. Thengio Jehova Ngai aromurathima na thengio ni tondu wa shirika Njata TV. Reverend Pauline Kasaini Pentecostal Church Rangu uraja ni mukinyite mitambo-ini ya Njata TV na ngwira ndumiriri yaku urandika igatukinyirira hau no muthe ni tuguthoma ndumiriri ari cio uira ona mundu akirutaga uira thiini wa kanitha-ini githe tiguo ndugitwandikire yaku nayo gitwire atiriri hari ori harathi atia na ni tukugia na hinda ya kumithoma wega ni tondu wa Ngai. Tareka tucoke kiugo-ini. Ayubu amarutagira igongona kauga atiriri tokorwo andu aya akwa hindi ria marari na kuu makiruta mawira tokorwo andu akwa hindi ria marari na kuu Nairobi magithukuma ime na kuu mathiana makari na kuu marigiti na kuu mathukumaga na kuu igua ucio waku akoragwo. Ayubu akauga tokorwo ni marumite Ngai nginya na ngoro hindi yo mwacokanirira we na family yaku we na your brothers na your sisters na ciana cianyu ni habataraga igongona. Toko kuri moitu umete mbere ya Ngai toko kuri moitu ikite maundu mangiturehera thahu thiini wa nyumba eno toko kuri moitu ikite maundu mangiturehera githagathago thiini wa mucii witu gukarutwo igongona kana mugagita muthinjiri Ngai na muciari waku akiriho kana ona karonda kiriho ta muthinjiri Ngai thinigetha hagia na igongona ria guthathaia Ngai na ri guture kwina thayu. Ayubu akamarutira igongona. Haya reke tuigue othe nigukora Ayubu oigaga atiriri ario akwa ri no gutuika ni mahitetie makaruma Ngai na ngoro no Ayubu ndari hingo atiragiria gwika uguo. Ayubu mandiko maraiga ndari hindi atiragiria uguo ni undu ekiriire ngoro-ini yake ni undu ekiriire ndatiragiria kiabangwo ko kimenyano kiu kingi kiabangwo kwa Mwangi kiu kingi kiabangwo kwa Kimani kiu kingi kiabangwo kwa Wanjiru we Ayubu ni amenyaga no nginya athie na indo iria ndutaga igongona ria horohio igurigie ciana ici ciakwa igurigie family ino yakwa iguo nginya athuri atene mekaga athuri agikuyu ni mamenyete Ngai tondu ni mageta ciana ikagomana hindi yo mararianira maranyuanira makauga atiriri na ndikwenda mundu agie na uru no ri ungi akiuga ndirakiri ng'ania ni arakiri na gathiri gakwa ndamunengerire 5,000 ndari akinengera we ng'ania menya uri kunengera ng'ania 5,000 na gukaranirio na thayu. Riu haria tukinyite andu a Ngai ni kuhuhanira coro na mundu arahuhira muru wa nyina mundu arahuhira mwari wa nyina ni mundu kumenya handu menye mwari wa mwana wa mwari wa nyukwa ndarathoma wewe mama yorugame ithenya-ini uraiga kio ni oguo. Ngai arotuteithia kanitha wa Mwathani ashirika itu nitucokerere Ngai tondu micii yathuka kanitha ni wathuka kanitha wathuka bururi naguo ni waga thayu no ni atiriri korwo kuri ihumo-ini cia micii twagia na thayu ri korwo kuri ihumo-ini cia micii itu twagia na gikeno ri naguo kirathimo giaturania hamwe na ithui. Mwathani Jesu arogocwo. Haya nituthie na riri kwari muthenya na riri kwi muthenya Ayubu ndatiragiria gwika uguo na riri kwi muthenya ario a Ngai mathire kurugama mbere ya Jehova na shaitani nake agithie hamwe nao. Muthenya mwari a Ngai magithie makirugama mbere ya Jehova no nake shaitani ri arokumwo ni guoko kwa Jehova nake agithie kurugama hamwe nao. Aria a Ngai yani andu a Ngai magithie kurugama nake agithie tuite muraika wa utheri
o riria atari muraika wa utheri na kegethia kirugama hamwe nao. Haya ketoiga maandiko. Nake Jehova akiuria Shaitani atiriri umaku. Nake Shaitani agicokeria Jehova akiuga nyuma kurio ngathi ninge gucerangaga kuo o handu na haria na handu. Shaitani akiuga nyuma kurio ngathi na ne guceraga handu na handu. Rekei twambe tumenye hitho emwe Shaitani ya wira-ini na wira wake ne kurio ngathi. Shaitani gutiri ndi Shaitani atagakoe wira-ini na wira wake ne kurio ngathi. Na ndariungaga kuri aria mari yake twambe tunyite, no ariungaga kuri aria mamenyanite na Ngai. Ariungaga kuri aria marutaga igongona magithathayagia Ngai. Atigaga ke 99 agakinyira we agakinyira nie no ni tondu wa hinya no hoti no nene wa Jehova Ngai ndahaga tutikana kinyirike. Shaitani agithia kirugama mbere ya Ngai akiuga nani ngima kurio ngathi na nguriungaga handu na handu ikara we igwete ne to ikara itwe igwete nigetha kiriunga handu na handu thiine wa ngoro yaku hatigakorwo heka murango thiine wa kuriunga gwa Shaitani gutigakorwo thiine waku he handu angĩingĩrĩra gutigakorwo thiine waku he handu angĩcerera gutigakorwo thiine waku he handu angĩikara nigetha geria guthukia na guthagathagia. Ngai tu arotuteithia. Nake Jehova agicoka akiuria Shaitani atiriri nironire horo wa ndungata yakwa Ayubu kuona ati kuu thi gutire mundu ungi uhana take. Ngai arogocwo. Uria wega nironire horo wa ndungata yakwa Ayubu kuona kuu thi gutire mundu ungi uhana take. Ndariganagirwo ni kunjihoka, ndariganagirwo ni kuruta igongona, ndariganagirwo ni guthathaiya. Mwathani arogocwo. Ndariganagirwo ni guikara mbere yakwa hindi ciothe. Ngai arotuteithia. Ni gutuika ni mundu utari ucuke na kurungirira ni murungiriru. Ciugo iria cianjiria kiambiriria cia Ayubu. Mundu utari ucuke na kurungirira ni murungiriru. Ucio ni mundu uria twaranaga na Ngai. Ucio ndirega nginya indo ciene. Ndendaga nginya kuhatiria maundu. Ni murungiriru na ndari ucuke. Rucini rwa umuthi kanjia gucaria gocuke gaku haria gokagira ni ha. Ni hau hagiragia tuike murungiriru. Ni hau hagiragia tuike mukinyaniru. Tondu Ayubu ari ndari ucuke na ri murungiriru. Ira Ngai aguteithie. Hoya ihoya rero tuhoe. Ngai ndeithia kwaga ucuke thiini wa muturire wakwa. Ngai ndeithia kurungirira thiini wa muturire wakwa. Nigetha nduike mwagiriru mbere yaku wa gukurutagira igongona na gukwiraga ni wega. Tondu we wa mundu wa magegania ungiaga ucuke no ngitikira kurungirira. Ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo. Aya mundu mwitigiri Ngai nagethemaga maundu maria moru. Mundu mwitigiri Ngai twina maundu mana. Tuika mundu utari ucuke, tuika mundu murungiriru, tuika mundu mwitigiri Ngai na mundu mwithemi maundu maria moru. Maundu mama na twagia na mwandu Ngai rucini rwa umuthi. Utuike murungiriru wage ucuke muthuri maundu maria moru na mundu mwitigiri Jehova. Tondu gwitigira Jehova nikuo kurehaga maundu macio mangi. Gwitigira Jehova Ngai akagia thiini waku agakuhotithia kurungiriria, agakuhotithia kwaga ucuke, agakuhotithia kurira maundu maria moru. Na nimo mari thiini wa Ayubu. Ndiko magathi na mbere makuga atiriri. Hindi Shaitani agicokeria Jehova akiuga atiriri, he Ayubu ri kai etigirite Ngai o tuhu. Warikia kugia na undu ucio ndienda gukwira Shaitani agukugeria na njira ciothe. Shaitani no akuhoere rutha no ndegukinyira. Amen.
Ugo maundu maria mothe hindi atoikara twi thiini wa Ngai na twagĩa na thayũ na twagĩa na wega wa Ngai, shaitani nake nĩ atũteng'eragia tondu kĩrĩa arenda nĩ athũkie nyũmba ĩno, nĩ athũkie mũtũrĩre waya, nĩ athũkie get together ici cia family ya Ayubu, o toguo athũkĩtie nginya makanitha-inĩ. Ukona mũndũ athiĩ kanitha no gũtirĩ wendo ũrĩa wa Ngai, gũtirĩ kuumĩrania ngoro matũũra-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwaga wendo wa mũndũ na mwarĩ wa nyina rĩ, angĩkorwo nĩ gũkwaga mũndũ na mũrũ wa wendo wa mũndũ na mũrũ wa nyina atĩ kwĩna angĩ nginya matangĩra na warũmwo rĩ, Ngai arotũteithia. Ũguo tiguo tũrenda mĩciĩ ikare. Ũcio nĩ wendo wa mũcukani. Rekei tũikare ta gũkwa Ayubu. Rĩu ona gwĩcoka kũiguĩrwo ũiru rĩ, kũraiguĩrwo ũru nĩ shaitani tondu wa ũrĩa kwĩna thayũ, tondu wa ũrĩa kũrarutwo igongona. Naguo mũthingi wa Ayubu rĩ, nĩ tũkũmenya ũrĩa wothe rĩu kwageririo rĩ, nĩ tũrona nginya nĩ gwakinyira andũ mbũri cia maũndũ make mothe magĩthira. No nĩ harĩ na ũndũ ũmwe, mũthingi wa Ayubu ndoimire harĩ Ngai. Nĩ ndĩrahoera mĩciĩ o rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ndĩrahoera ngwatanĩro thĩinĩ wa mĩciĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, nayo mĩthingi itũ reke ndĩkae kuma harĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thengio nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri cianyu. Sara kuma kũrĩa Kiserian ũranjĩra ũratũnyita wega piũ na wĩkainĩ wa Njata TV. Mũndũ ũngĩ nake akanjũria tũrathoma ibuku rĩrĩkũ, Mbũgua wĩ Kitale, ngauga tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu o kuma kĩambĩrĩria, rĩtwa rĩa chapter 1 na twarutia mũraini wa mbere. Mwathani arogocwo. Nĩ hatũrĩire ikinya andũ a Ngai, nĩ ha mĩciĩ itũ yũrĩire ikinya andũ a Ngai, nĩ ha twagĩte gũkũrana. Shaitani aingĩrĩire ha, no ahũthĩrirwo nĩ shaitani nĩgetha aingĩre, nĩgetha athũkie rwendo, nĩgetha athũkie ngwatanĩro. Angĩ magĩthiĩ handũ ha gũkenera mũndũ ũcio wanyu, handũ hoera mũndũ ũcio wanyu, nĩ ũthiaga kũmũcuka kwĩ baba wanyu atĩ rĩrĩa mwathiĩ mwonana na baba wanyu kana mwonana na aciari akĩreguo, ũthiaga kũheana ciang'ania gũtangĩaria wega mũndũ ũcio no wanyu. Your brother no your brother. Rekei tũmenye kũrĩa shaitani arathũkĩria, rekei tũmenye kũrĩa shaitani arekĩrĩra ithagathago itiganĩte, nĩgetha tũhote kũruta igongona na kũrũngĩrĩria mbere ya Ngai, na nĩgetha mĩciĩ itũ nayo ĩtuĩke mĩrũngĩrĩru. Thengiũ, thiĩ na mbere kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku 0701 17 17 17 ũgĩtwĩre kiugo kĩratũtwara atĩa, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya tũgĩthiĩ burĩki, nĩgetha tũmenye mĩciĩ itũ rĩ, tamenya ikabai mũiguagĩrwo ũiru. Tondu hindi ya mũraiguĩrwo ũiru nĩ tondu wa wendo, nĩ tondu wa ngwatanĩro. Family yo ya ng'ania manyitanagĩra acio matirĩ itherũ, ndũngĩhutia ũmwe wao. Acio matiranagĩrĩra ona ndũngĩmenya mathĩna mao. Nake shaitani atũraga ageragia ũndũ ũcio nĩgetha agũthũkie, nĩgetha athũkie ngwatanĩro. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega gũthiaga mbere ya Ngai ta Ayubu na kuga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũngĩrũgama mwanya-inĩ thĩinĩ wa family yanyu oige atĩrĩrĩ, we ũranjigua, ona ĩrĩa ĩngĩ gĩthũkagio gũkũ gwitũ gũtigũthũkio. Ũgakora na harĩa roho mũru ũrokĩra na inyuĩ mwathagathagĩkire, nĩ mwatũnganaga, nĩ mwacemanagia, nĩ gwathagathagĩkire. Arahũkai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgĩa na family ĩngĩkinyĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ, nĩ kũgĩa nĩwe kwathire atĩa. Rĩu nĩ tũkũranĩte ũrĩa gwathire, nĩ tũkũrũgama, nĩ tũkũhanda. Tareke tũgĩcokereria kuma burĩki, nĩ tũkũigua na tũgĩe na ihinda rĩa gũthoma ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ũndũmĩire 0701 17 17 ũkĩnjĩra wakĩarahũka atĩa na kanitha wa Njata TV mũthenya wa Monday.